Thank you. Okay, koguo ũrĩa ndĩrenda kuga rĩ, tondũ tũkĩrĩ erĩ gũkũ, ndikwenda mwene Kĩrĩnyaga nĩ akwaria mũno rĩ, ruo rũrĩa ndĩna ruo ndagĩka ĩno rĩ, tũkĩũria andũ aitũ nĩ mwendete Zaki, okay, mũranyenda mũndũ arĩkũ? Nĩ mwendete Njambi? Mũrenda Njambi mũmũgũre? Nĩ mwendete Gĩtonga mũmũhe mũtumia? I am very very disappointed na siasa cia Mount Kenya. Ĩndũ mũnjĩtire twarie siasa cia Mount Kenya. Ndamũhũrĩre Mũtongoria ũguo. Mwega rĩ, tũkĩmera megie kuga atĩrĩ, niĩ ta Gachagua rĩ, twaingĩra thirikari-inĩ rĩ, ndaheirwo mandate ya kũrora kahũa, ngĩheo mandate na executive order ya kũrora macani, ya kũrora iria, kũhũrana na njohi. Andũ aitũ, wĩra ũcio ndĩũrutĩte mĩeri 15 na ndambĩrĩirie kahũa ngĩgakora ge ciringi 31, ndĩgakinyĩtie 80 na ndĩrenda gakinya 120. Nĩ mũkũnyitĩrĩra rĩu? Hĩndĩ ũngĩũria andũ ũguo, nĩ mũkũnyitĩrĩra? Angĩcoka akore nĩ arahũrwo nĩ mũndũ rĩ, eigie gũtwĩra atĩrĩ, ndaigua akiuga deputy president atĩ ngũkira ki. Ũrakira nĩ kũhoya ũrahoya? Atĩ ngũkira ki, ndikwaria. Andũ aitũ matirenda mũndũ ũraria. Definitely they want you to keep quiet. Na ũngĩkira rĩ, ũmere macani harĩa makinyĩte, ndakwĩra wĩtĩkie kana ũrege, Njambi witũ, okorwo mũtirĩ waigua maithori, maithori marĩa mena gũkũ Kĩricho, maumĩte Kĩricho magathiĩ othe wĩ nginya Mĩrũ na Nyamira ma maca Ma macani. Macani mau rĩ, Amba ũnyitĩrĩre manegeretwo ũguo- amba deputy ũnyitĩrĩre president. ũguo, please. What is he to show? Tũtikahũrwo. Twambe tuwe as live, tuone live ya kũrĩa county.